Thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani, tũkũgoce na tũkwambararie Jehova Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgoci, amũkĩra gĩtĩo gĩothe Mwathani, amũkĩra kwĩnyihĩrio guothe Jehova Ngai. Ihoya ritũ nĩ atĩrĩrĩ Mwathani, tũgũkenie we Jehova Ngai, tũgũkumie we mũrũthi wa Juda. Gũtirĩ wa kũhanana nawe, gũtirĩ wa kũringithania nawe Jehova Ngai. Tũtirĩ na biacara ingĩ Mwathani tiga gũkũgoca na gũkwambararia Mwathani. Tũtirĩ na maũndũ mangĩ twĩ namo tiga gũkwĩra nĩ wagĩrĩire mũrũthi wa Juda. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo Mwathani. Nĩ wega nĩ arĩa mareharĩria marĩ bara magĩũka Mwathani. Ũgĩtũrathima tũrathimanĩrie hamwe nao Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zako Bwana Mwokozi, atakuabudu Bwana, oh
Bwana, tumekusanyika mbele zako tukikuabudu, tukikuinua mfalme, tukikutukuza, tukisema wewe ndiye mfalme, tukikuinua, tukisema jina lako litukuke zaidi mfalme. Mwathani, we niwe tukinyithetie nginya ndagika ino Jehova Ngai, nikio tucamanetie kuga ni wagiriire Mwathani, nikio kanitha waku ucamanetie gugutugiria muruthi wa Juda. Tungiuga atia tiga tukwambararia Mwathani, tungiuga atia tiga tukugoce Jehova Ngai, ni wagiriire kugocwo rucini rwa umuthi, gukorwo twina ugima wa mwiri Mwathani, turagutia na tugakunenehia Mwathani, gukorwo twina thayo ngoro-ini citu Mwathani, turagukumia tukauga ni wagiriire muruthi wa Juda. Gutire wa kuhanania nawe Mwathani, gutire wa kuringithania nawe Jehova Ngai. Wastahili heshima zote mfalme, wastahili kuinuliwa milele mfalme. Gutire na gutikagia na ungetiga we wiki Mwathani, gutire na gutikagia na ungetiga we wiki muruthi wa Juda. Tunakuheshimu, tunakuabudu mfalme, uinuliwe milele mfalme, uinuliwe milele mfalme. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, amen, amen. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen, amen. Karibisha ucio ngimwire ni hindi ya kugoca Ngai. Hallelujah. Nagiriire kugocwo rucini rwa muthi ni tondu ni munene.
tondũ nĩ Ngai mũnene, mwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai wĩ hinya, mwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai ũhotaga, mwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia, ciĩranĩro ciake nĩ na ciĩranĩro ciake nĩ ameni, na ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka nĩ ekaga, nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Jehova. We ũiyũrĩtwo nĩ hinya Ngai, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti wothe Baba, we ũtagarũrũkaga, we ũtacenjagia, we Ngai wa irĩkanĩro Jehova, we Ngai ũhingagia irĩkanĩro ciaku Ngai. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ twagũtĩĩa, rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũnenehia, rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twoiga wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩĩtwa rĩna hinya, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩĩtwa rĩna ũhoti, gũtirĩ na rĩĩtwa rĩngĩ igũrũ ona gũkũ thĩ tiga rĩĩtwa rĩaku Jehova, tiga rĩĩtwa rĩaku Jesũ witũ. Nĩ twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ, gatũrũme ka Ngai, tondũ wa thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba-inĩ, thakame ĩrĩa yaragia maũndũ mega, thakame ĩrĩa tũtheragia, thakame ĩrĩa tũgitagĩra, na nĩyo twaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Thakame yaku nĩyo twaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ. Thakame yaku nĩyo twaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya. Thakame yaku nĩyo twaria rũciinĩ rwa ũmũthĩ igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Ngai, ona igũrũ rĩa thĩ yothe Jehova. Nĩ tondũ Ngai witũ wĩna hinya, nĩ tondũ Ngai witũ wĩna ũhoti, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda tũhoere young generation, andũ aya maitũ mareta Gen Z. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda mambararie mbere ya Ngai, nĩ tondũ ngoma nĩ amehĩtĩire, nĩ ehĩtĩire kũnina ciana ici, nĩ tondũ nĩ ciana cia kĩĩranĩro. Nĩ kũrĩ na kĩĩranĩro Ngai eranĩire thĩinĩ wa Joeli, akiuga atĩ matukũ ma kũrigĩrĩria nĩ agaitĩrĩria andũ ake Roho Mũtheru, na wanake aitũ na airĩtu nĩ makarathaga mohoro. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda wone ngoma ũrĩa arenda gwĩka, arenda gũtũma kĩĩranĩro kĩu kĩage gũkinyanĩra, na nĩkĩo ngĩthikĩrĩria mũno andũ arĩa anini nĩo marakua. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndahoya ũmambararie mbere ya Ngai, ũmathaithanĩrĩre mbere ya Ngai, na nĩgetha ciana ici itũũre, nĩ tondũ gũtirĩ mwana ũtarĩ na destiny yake. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, tũnyihĩte mbere yaku Ngai, tũgĩgũkaĩra Mwathani nĩ tondũ wa ciana ici Ngai. Oi mũthamaki mwega na mũigua tha, cothereria Ngai wa kĩrĩkanĩro ũrĩa ciana ici ciehĩtĩirwo nĩ ngoma, ũrĩa mũthamaki mwegeharĩirie gũcinina na njĩra ciothe Ngai. Na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai, twahera mehia mao Mwathani marĩa mangĩkorwo mahĩtĩtie Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya ũtuĩke wa kũmaririkana Mwathani, ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩria tha ciaku Ngai, ũtuĩke wa kũmakinyĩrĩria wega waku Jehova. Reke aya matarĩ marakũmenya makũmenye Ngai, reke mamenye we nĩwe ũteithio wao, reke mamenye we nĩwe wĩna hinya wa gũtũma Ngai witũ megwatĩre kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo merirĩirie. Twahoera ciana ici Mwathani, twacirinda thakame-inĩ yaku Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aya mehĩtĩirwo Ngai, nĩ twahoya rũciinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ciana ici nĩ igũtũũra, ciana ici nĩ ikũhingia Mwathani kĩrĩa waciũmbire nĩgetha ikahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tuoka kũregana Ngai witũ na ũitangi wa thakame thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tuoka kũregana Jehova na mĩbango yothe ngoma thugundĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya rũciinĩ rũrũ Mwathani, weherie itu rĩa nduma Ngai rĩrĩa rĩcuĩte bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Aria ũtheri waku Ngai, aria ũtheri waku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ici Ngai ingĩ nĩ ithomete Mwathani, angĩ mena ndigiri 2 na ingĩ 3 Mwathani, no nĩ magire mawĩra Jehova. Ngai witũ ndakũhoya Mwathani,
ũmahingũrĩra mĩrango ya mawĩra nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mahingũrĩra mĩrango Mwathani nĩ ũtũmaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra kũgĩe na njĩra, reke kũgĩe na njĩra igũrũ rĩa ciana ici Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twahoera aciari Mwathani aya mehereirwo nĩ ciana ciao Ngai Mũthamaki mwega Jehova, we nĩ woĩ ũrĩa ngoro ici cinamĩte Mwathani, we nĩ woĩ ngoro ici ũrĩa iraigua Ngai, na we nowe ũngĩhota kũmahoreria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũrahoera na Texas Mwathani, ona kuo kũrĩ ona ciana irakuire ithiĩte kampu Mwathani, horeria ngoro cia aciari acio Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa guothe gũtarĩ na thayũ Mwathani, cera kuo Jehova, tondũ nĩwe mũnene wa thayũ, na nĩgetha kũgĩe na thayũ, reke mĩciĩ-inĩ kũgĩe na thayũ Jehova, reke mabũrũri-inĩ kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia nĩ tondũ we mwĩhokeku Jehova, na gũtirĩ ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya Mwathani. Harĩa tũkinyĩte bũrũri wa Kenya Ngai, tũtieciragia no tũkinye handũ ta hau Mwathani, no nĩ twahera mehia ma atongoria, nĩ twahera mehia ma kanitha, ona kũrĩa kanitha ũkomete, ona kũrĩa kanitha ũkompromisĩte Mwathani, onao makona nĩ kũrathiĩ ũru no matirahota kwaria. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twahoya warahũre kanitha waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema, na gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũgĩtĩra hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ twoiga we nĩwe wagĩrĩire, we nĩwe wagĩrĩire, we nĩwe wĩna icokio Mwathani, we nĩwe wĩna ũhonio wa bũrũri witũ, we nĩwe wĩna ũhonio wa bũrũri ũyũ Mwathani. Ona immigrant Mwathani maririkane Jehova, aya Ngai witũ kinya meditation Mwathani magĩre na njĩra Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ nĩ tũmenyete ũteithio witũ no umire na kũrĩ we, ũteithio witũ no umire na kũrĩ we Jehova, na nĩkĩo tũragũkaĩra rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ ũroiga ũrĩa ũgakaĩra rĩĩtwa rĩaku nĩ akahonokio, kĩhonokie ciana citũ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, na wĩ mũtugi, na wĩ mũiguano thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Haleluya. Jesũ mũtharaba wakwa rĩu nĩndeigĩrĩra, ikĩre Mwathani wakwa ona aingĩ mamũtiga.
Ũraigua ũrĩtwo nĩ hinya, Ngai nĩekweruhia hinya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, nĩtwagũcokeria ngatho, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, twagoca rĩtwa rĩaku Mwathani. Ona tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Ngai, twĩrekereirie moko-inĩ maku Ngai, ona Roho Mũtheru nĩgetha arute wĩra thĩinĩ witũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Horerai Jesũ roho mũgĩikara. Amen, amen. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe nĩgetha tũke thĩinĩ wa nyũmba yake, tũmwambararie na tũmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tondũ tiga nĩ Ngai ũkoretwo mwena witũ nĩ tũngĩhotekete, no ira wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ atũmenyereire na agatũgitĩra, agatũrũĩrĩra mbara nyingĩ, ona ingĩ tũtimenyaga, no nĩ tũkoraga Ngai nĩ atũrũĩrĩire. Koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra nĩ agĩrĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku wake ona tha ciake nyingĩ. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ mwega, ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ anjĩkĩte wega, nĩ akoretwo hamwe na niĩ kiumia kĩgima, nĩ angitĩrĩte na akamenyerera ona akarĩithia ngoro yakwa, na nĩkĩo ndĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ agĩrĩire rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Ndamũnyita ũgeni rũciinĩ rwa ũmũthĩ on behalf of our mom, Apostle Jacob, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire tondũ Ngai witũ arĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Kahinda gaka nĩ ngũkahingũra, ngĩkorwo wĩna ũira, wĩna rwĩmbo, karibu sana, na Ngai witũ nĩ agũkũrathima ũgĩka ũguo. Amen. Mamu Naomi, wĩna rwĩmbo ũmũthĩ? Okay. Amen. Hallelujah. Iya, mũtikũinĩra Ngai ũmũthĩ, ũira, rwĩmbo. Hallelujah. Karibu Joki. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtaria atĩa. Mwathani agocwo. Nĩhonokete rũciinĩ rwa ũmũthĩ, Mwathani akanjigana, aranjĩrĩire kĩheo nĩ muoyo. Mwathani agocwo. Gũtiramakania maũndũ marĩa mothe marathiĩ mũhuro wa riũa. Kwĩna andũ mararũa, kwĩna andũ mara demonstrate, kwĩna andũ mareka marĩa mangĩ mothe, no mũmenye Jesũ arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mwathani agocwo. No arathamaka. Mwathani agocwo. He mũndũ ũratũheaga kiugo, aratu encourage, aratwĩra atĩ no matter the situation, God remain to be God. Mwathani agocwo. Gũtiramakania andũ a gũkũ thĩ mekuga atĩa, he is still the sovereignty God. Mwathani agocwo. Koguo ithuĩ no tuone marĩa marathiĩ na mbere, no tuone jensi ũrĩa mareka, na tũrwo nĩ hinya tũkarigwo kaĩ Mwathani akirĩte nĩkĩ, no we Ngai nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Koguo kũmĩrĩria ngwĩre, no ũkorwo ũrĩtwo nĩ hinya, no ũkorwo ũiguĩte ta ũkinyĩte mũico, no Ngai no aramenya. Mwathani agocwo. Ngoretwo wiki ĩno itekũigua wega, ona mũthenya wa ira ndĩrĩrĩte wa nyeki. Oi, Mwathani agocwo. But I thank God tondũ mama wa nyeki arani encourage, aranjĩra tiga kũinũka, ũke tũine. Mwathani agocwo. Mũthenya wa ira na ngiuma kũndũ gũkũ ndĩraiguĩte ndĩna hinya ũtahana hinya. Mwathani agocwo. Koguo maũndũ mothe no kwĩhoka Ngai na kwĩra Mwathani nĩ thengio. Nginya ndĩramwĩrĩte ndiũĩ kana nĩngoka rũciũ. Mwathani agocwo. Na I thank God tondũ wa rwĩmbo rũrĩa tũinaga atĩ ũmanagĩrĩria rũgendo-inĩ, endanaga mũrĩ werũ-inĩ, mũngĩkona mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Tondũ nĩ manyina nyeki nĩ aranyũmĩrĩirie. Mwathani agocwo. Tondũ ndĩraiguĩte ngũthiĩ ngome,
ngatuĩka the online people mwathani agocwo no Ngai nĩ mwĩhokeku koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩ na gĩkeno kĩnene gũkorwo ndĩ handũ haha ti kawaida mwathani agocwo gũthiĩ na gũcoka nĩ kĩama kĩa Ngai Ngai witũ amũrathime. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ona rĩrĩa arahũrĩire thimũ aranjĩra arenda gũkinya kũinũka na maĩ me ngari-inĩ ndĩramwĩra reke njoke ngũrutithie maĩ. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe tũgacokia Ngai ngatho nĩ gũkũhonia. Hena mũndũ ũngĩ agĩkorwo hatirĩ njoki gũka haha tũgoce mwathani. Amen. Karibu. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Nĩ honokete rũcinĩ rũra ũmũthĩ. Nĩ ngenetio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega. Nĩ anjenjeirie marĩtwa. Nĩ acenjeirie ciana ciakwa marĩtwa. Koguo nĩ ndĩramũgathĩrĩria rĩrĩa ndahũrĩra my son all the time ndaigua kĩnjĩra ũrĩa agĩte na hinya na ũrĩa arathiĩ akĩonaga ũrĩa ararĩ nduma-inĩ o ũrĩa arathiĩ agĩthomaga Biblia nĩ arona ũrĩa ararĩ nduma-inĩ na ũrĩa ararĩ muohe. Nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Nĩ harĩ mũndũ ainĩte rwĩmbo na ndarutire koguo nĩ ndũrĩte njethete CD kana ciugo iria ciarũmĩrĩire rwĩmbo rũu na no ndĩracaria no chorus yaugaga atĩrĩrĩ we nĩ ũcenjagia marĩtwa Jehova nĩ ũcenjagia marĩtwa Jakubu agiana na mũraika ũtukũ mũgima wamũcenjeirie rĩtwa ũkĩmwĩta Isiraeli. Mwathani akumio. Koguo nĩ tũcenjeirio rĩtwa nĩ mwathani nĩ gũtũiguĩra tha na rĩu nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ngai tũkĩgathĩrĩria Ngai nĩ tondũ arĩa me nduma-inĩ ona matiramenya me nduma-inĩ nĩ tondũ nĩohe. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathiĩ na njĩra ndona nĩ njiguaga kĩeha mũno rĩrĩa andũ maratangĩka nĩ mathĩna no wamera moke kwĩ Ngai rĩ matirenda. No ndacoka ndarora ngona nĩ kuohwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ mũndũ no atinde rĩrĩa atarĩ wĩra no atinde akomete nyũmba no rĩrĩa we ume wĩra no mũkore oro nyũmba na ũcoke ũke kanitha no ũcoke ũinũke ũmũkore arĩ o toro no mwaikara thĩ mũndũ ũcio arari ũhoro wa mathĩna ngaigua kũgirĩka mũno ngoro-inĩ yakwa. Ngahoya Ngai tukorwo no amuohore tondũ ona korwo twaga maũndũ maingĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũrĩ arathime. Thayũ ũrĩa ũkoragwo wa Ngai nĩ njugaga ndingĩũiganania na kĩndũ oro na kĩmwe. Ayubu rĩrĩa athĩnirio na indo ciake ciothe cikĩninwo no atigirwo na thayũ na no eyũmĩrĩirie na akauga atĩrĩrĩ niĩ ndokire thĩ ĩno ndĩ njaga na noguo na ithuĩ tuokire. Koguo gũtirĩ kĩndũ tũngĩiganania na thayũ ũrĩa ũkoragwo wĩ kwa Ngai. Koguo nĩ tũkindĩrie kwa Ngai na purpose ĩrĩa Ngai atwĩtĩte nayo na agatũrehe gũkũ na agakũiga o harĩa akũigĩte. Akũigĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩake na gũtirĩ mũndũ ũngĩkweheria hau Ngai atangiuga ihinda nĩ rĩakinya. Praise be to God. Koguo nĩ twĩyũmĩrĩrie nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai onokorwo nĩ kũrĩ na maruo maingĩ tũragerera tondũ ũhoro wa Gen Z ũguo kũrathiĩ it is very painful. Mũndũ ahithĩirwo mwana wake akahithĩrwo mwana ndaramuona ndaramenya ndaramenya kana nĩ arĩaga ndaramenya gũthiaga agacoka akaigua nĩ kũrĩ mĩĩrĩ ĩronekana na kuga agathiaga kũrora. It is very painful. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na twĩre Ngai atũũmĩrĩrie atũhe hinya tondũ gũtirĩ mũciari ona to mũciari wiki gũtirĩ mũndũ ũtaraigua ruo because it is very painful. Ona your neighbor ũngĩigua nĩ abducted ona ndaroneka it is very painful. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai na ti kuga atĩ Ngai nĩ acũngĩte. Ngai kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte no gũkahinga. Koguo there is a judgment already. Mũndũ wothe ũnyitanagĩra na waganu mũcara wĩho tondũ nĩ tũkĩũĩ mũcara wa mehia rĩ githĩ ti gĩkuũ. Koguo rĩ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ tigai kũgirĩka nĩ mũndũ ũrĩa mwaganu tigai gũthĩnĩka nĩwe tigai gũtinda mũkĩmwĩciria nĩ tondũ mũthenya wake nĩ ũroka na rũcamio rwa Ngai rũtihĩtagia. Praise be to God. Koguo nĩ tũgĩei na hinya nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga ũtarĩ gĩtũmi ona kĩmwe. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ manahanĩkĩra in my life na rĩrĩa ndarora back njugaga atĩrĩrĩ wow ona kaba ũguo gwathire ũguo tondũ nĩ njokaga ngona handũ hau rĩ nĩ Ngai wandeithagia. Koguo nĩ twĩyũmĩrĩriei nĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩ tũthiĩ na mbere na gweterera mwathani nĩ tondũ mwathani ndaceragĩrwo ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Praise be to God. Ngai wa muoyo aratũiguĩra tha na twende na tũrathime. Thank you nĩ gũtũũmĩrĩria. Karibu chaplain. Mwathani agocwo.
Wega rũcinĩ rũrũ na mwathani nĩ anjĩkĩte wega. Hena rwĩmbo ngoretwo ngĩruta no ndirĩ ndĩrahota kũina itekũrora. Koguo nĩ ngũina onokorwo rĩngĩ buru no yage gũkorwo ĩga ũguo, no nĩ ngũkĩgeria, no nĩ mũkũrathimwo. Rũraria atĩ mũini wa rwĩmbo rũrũ ainire akiuga atĩ kũngĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere ya mwathani gũcoka, akiuga atĩ nĩoĩ nĩ araika makamũhingũrĩra igũrũ na magakorwo na riri. Agĩcoka akiuga atĩ nĩoĩ nĩ akona mwathani nĩ tondũ nĩ akona mbaru ciake na magũrũ-inĩ, na hau nĩho yani hau nĩho oĩ ũhonokio wake nĩho woimire. Mwathani agocwo. Hope nĩ ngũhota kũina no angĩkorwo nĩ ũrũĩ no ũkĩnyinithie. Kũngĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno, ndĩ mũrango-inĩ nĩ araika ngona, nao manjĩre nyingĩre. Kũngĩgatuĩka nĩ gũka ngoka mbere yaku we gũcoka thĩ ĩno, ndĩ mũrango-inĩ nĩ araika ngona, nao manjĩre nyingĩre. Marĩ na riri no nohoreri, mehumbĩte nguo njerũ na yama, nao manjĩre nyingĩre, nao manjĩre nyingĩre. Nĩ njũĩ wega kũiyũria araika, ona watheru nĩ ngiri nyingĩ, na thĩinĩ wao nĩ harĩ na ũmwe wĩna mũhiano wa mwanya. Moko-inĩ make, mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogoro rĩa niĩ ndoimire, thogoro rĩa niĩ ndoimire. Nake nĩ Jesũ ũrĩa wangwĩrĩire, akĩgĩa irema nĩ wĩhia wakwa, nĩgetha tũgatũrania nake, nĩgetha tũgatũrania. Moko-inĩ make, mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogoro rĩa niĩ ndoimire, thogoro rĩa niĩ ndoimire. Moko-inĩ make, mbaru-inĩ ciake na magũrũ-inĩ nĩho ngakora thogoro rĩa niĩ ndoimire, thogoro rĩa niĩ ndoimire. Waina wega mũno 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 kari. Waina wega biũ biũ, Ngai akũrathime. Mamu gũka. Karibu, karibu. Wĩna ndagĩka 5.
Mwathani agocwo. Mwaigua ndero ndĩna ndagĩka 5. Pole sana. Ndahota kũnina 5 kana njage gũcinina ngerie. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Ndĩrarũgama nĩ tondũ wa thirĩ wa Sunday. Na hena thirĩ ũngĩ ndatigĩte wa Sava na Vita. Bwana asifiwe. Ndũrĩte njetereire Sava na Vita hagĩe mũndũ ũkũ-elaborate. Sijaona. Sa homework. Thiĩ mũrute wĩra ũcio mũmenye. Wĩra wa Sava na Vita. Haya. Sunday nĩ ndamwĩrire ũhoro wa athuri. Boy child. Na ngĩmwĩra makoragwo me maũndũ 9. Ndiũĩ kana nĩ mũgeretie gwĩka ka research kau wega. Ndigakorwo Skyline ndaramenya ũrĩa aroiga. Si ndio? Na ndiendaga kũhenania nĩ kaba ngarutagwo mahĩtia na niĩ ngakena. Mwathani agocwo. He rwĩmbo rugaga atĩ nĩkĩ ũtarĩ nakĩo na nĩ waheirwo. Mũhetwo maũndũ mothe na mwĩnamo. Tondũ nĩ mũreciria nĩ mũreka. Wahuta nĩ ũramenya nĩ wahuta na ũkarĩa. Ithe tiguo. Mwathani agocwo. Tũkĩaria ũhoro wa mũthuri ũgwĩtwo Thamini. Thamini ngĩmwĩra nĩ equivalent na mũtumia ũrĩa mũinagĩra. Mũtumia wadi ũrĩa agemagia mũciĩ wake na agathondeka. Mũthuri ũcio ũgwĩtwo Thamini nĩguo ahana. Ngĩmũhe ũhoro wa baby husband. Mũgĩtheka. Ngwĩcirĩtie nĩ hakũgĩa mũndũ ũkũheana ũhoro ũcio wega wa baby husband. Hakuna. Haiya. I think ndiĩka nĩ mũkenaga kana mũtikenaga. Nĩ mũkenaga. Haya, twĩcoka ngĩmũhe ũhoro wa dry husband. Nĩguo. Ũmũthĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa mũthuri ũrĩa tourist. Tourist ndakindagĩria. Na Gathogo nĩ mũkĩũĩ tourist nĩ kĩĩ? Mimi natoka hapa naenda Mobile, naenda kũrĩa kũngĩ, ngathiĩ kũrĩa kũngĩ ikeno-inĩ, ngathiĩ gwĩkenia. Na ndũraririkana wĩna mwana na wĩna mũtumia. Ũcio nĩ mũthuri kĩ? Na muona mũthuri ta ũcio, ũrĩa wĩna mũthuri ta ũcio, kana mwana mũirĩtu kana mwanake wĩna mũrata. Wewe mũtumia ũkorwo na jukumu ya kũmũteithĩrĩria. Nĩkĩo kwa Jesu, nĩkĩo Ngai witũ athondekire mũthuri na mũtumia. Wagĩa na tourist husband. Jipange. Unasikia? Na tikurumana. Na tikunegena. Go slowly. Na maisha nimekwagĩra. Ũcio nĩ tourist. Harĩ ũngĩ wĩtagwo leader. Leader athuri maikaranĩtie ũguo kana harĩa marĩ. A leader ndarekaga andũ arĩa angĩ marie. Na ndarĩ na ũndũ mũgima areka atĩa? Paka. Nĩ mũrona? Mũthuri paka. Na kiugo kĩega arĩ kũhe kana arĩruta harĩa athuri acio. Kaigua rĩngĩ athuri aya nĩ manegena nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio. Na mũndũ ũcio ndakirikaga. A leader. Ndigũkeria hau. No hau hangĩ nĩ tũkaria sa. Ndigagĩkĩrie ndagĩka ciakwa 5.
nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo ngwenda ũmenye ta ũtaheirwo gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ngai amũhe ũũgĩ wa gũtaũkwo nĩ maũndũ, Ngai amũhe ũũgĩ wa kũmenya maũndũ, na Ngai amũtũũrie. Ũndũ ũcio ũngĩ, Kenya, bũrũri witũ wa iria na nyama na ũkĩ na marenge, Kenya. Ndũrĩte njugĩte na nĩ njugaga mũhoye Ngai mũno gũtikahane bũrũri ũgwĩtwo Haiti. Atĩ kĩ? Tondũ maũndũ mothe ma ithuĩ andũ a Kenya twĩ gũkũ, Kenya nĩkuo gwitũ na nĩkuo rũrĩra rwitũ rũrĩ. Mũririkane bũrũri ũcio. Then inyuĩ mwĩ gũkũ US na arĩa me diaspora, harĩ ũndũ ũtũũraga ndĩcirĩtie na ndwonete na nĩ ndĩoigire nĩ ngwaria na nĩ nguga. Nĩ mũĩ Mũamerica nĩ arenda kũhikia Mũkenya. Mnajua hiyo? Hamjui. Nĩ marenda kũhikia andũ a Kenya, anake mahikia airĩtu a Kenya, airĩtu nao makĩhikio, wanatamani sana. Na njirari ũguo itekũmenya, thiaga UAB thibitarĩ na he mũthũngũ wĩho ũnjũragia airĩtu a Kenya mangĩmetĩkĩra atĩa, ngĩmwĩra we wĩ mũthuri ndũngĩona mũirĩtu nonga ciana ciaku. No rĩrĩ mũrendwo nĩkĩ? Na nĩ njĩkĩte research kuma ndoka gũkũ, ciana iria ngoretwo nacio for sure nĩ ũgĩ mũno, nĩ ciana njũgĩ, nĩ mohĩgĩte gũkĩra mũthũngũ, makohĩga gũkĩra mũmburaki. Nĩ mwathikĩrĩria? Na arĩa maracaria Kenya mahikio kana makahike rĩ, nĩ karũrĩrĩ ga Central K. Koguo Ngai amũteithie one day gũkũ nĩ gũkagĩa na president Mũgĩkũyũ. Cio nĩ ũrathi wa ratha na nĩ mwega. Amen. Amen. Twambe tuoe mũhothi. Okay. Nĩ ũratũteithie na hau. Amen. Bũrũri wa Juda, bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhinga kĩrũmu, arĩa matonyeraho Jehova ũkamahitha. Jehova nĩ wega, nĩ ndoiga nĩ
Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuhĩ. Cokeria Ngai ngatho rũcinĩ rwega nĩ ũndũ natuĩkĩte wega na makĩria ngoro yakwa nĩ njega nĩ ndĩmwetereire. Mwathani witũ rũcinĩ mwega nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ tuĩkĩte wega nĩ gũtũrehe thĩinĩ wa gĩkĩro gĩkĩ. Tũrahoya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekuo, nĩ gũtũririkana, nĩ gũtũita njĩra-inĩ ciaku, na ũtũgirie maithori marĩa tũngĩkorwo tũrĩrĩte. Kwĩna andũ mena mathĩna, kwĩna andũ makomete thibitarĩ, kwĩ magĩte nguo cia kwĩhumba, kwĩ magĩte irio, maririkane tũkĩtie maũndũ mothe nĩ ũkana ndũra hinya waku. Maũndũ mothe marĩa twahoya nĩ ũmoĩ na marĩa twanahoya nĩ ũmoĩ nĩ gũtwĩingĩria, na no rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani twamũtwĩtĩkia. Thank you Baba Shiro, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Twakinya kahinda kangĩ kega nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtwarĩra metha mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ aramenya wĩho na ndĩho, na nĩgetha tũrĩe kuma metha-inĩ yake. Ingĩmũria na gĩtĩo mũrũgame na igũrũ nĩgetha mũndeithie kũnyita our mom Pastor Alice ũgeni, nĩgetha nake atũrehere kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Amen, amen. Mũtikanoge kinya akinye haha. Amen, amen. Karibu. Thank you. Mwathani akũrathime nyina wa nyeki. Ngĩthirio ũcio mũikaranĩtie nake, umwĩre nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũcagũra gũikara hakuhĩ na niĩ. Dikana Gideon arĩ harĩa thutha. There's a song by Joy Janet, De Mohotani. Ndimuhotani. Kituonekana nĩ ekũhota kuandĩka. Okay, thank you. Haya. That's the one, I think so. Yeah? I think so. Joy Janet? Oh. Haya, kehora imoko, tuine hamwe. Amen. Amen. Ndimuhotani thĩinĩ wa Jesu Kristo. Amen. Amen. Mwathani aromũrathima na aromwĩka wega
Nĩngenete rũcinĩ rũrũ na ndĩrĩ o mũhonoku na amũkĩrai ngeithi kuma kwĩ mũtungatĩri kũndũ gwĩtagwo Delaware thĩinĩ wa Gospel Lighthouse. Mena Bishop Kilu na Pastor Margaret. Kũu nĩ kwarathiĩte weekend ĩno na yo yuthi nĩ marathiĩte kũndũ gwĩtagwo Iowa. Mũmahoere mena rũgendo rwa mathaa 13, 13 to 14 hours drive. So megũcoka ũmũthĩ hwaĩ-inĩ and we hope to see them hopefully by tomorrow morning. Amen. Koguo mũmaririkane nao mararĩ kũu mission na nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ marathire marĩ andũ I think 19 or 20 of them. Amen. Amwe marathiĩ na ndege, angĩ maratwara ngari, koguo nĩ timu nene na mũmaririkane mahoya-inĩ. Amen. Na ũrĩa ũrenda gũthiĩ mission eharĩrie. Mĩrango nĩ mĩhingũku ya gũthiĩ mission. Ũngĩenda gũthiĩ na ithuĩ na wĩna tigiti waku mũhuko ũkaũnyone. Amen. Amen. Ũmũthĩ ndĩrenda twaranĩrie ũhoro wa gũthigana. Mũndũ ũrĩa wĩkaga spine etagwo mũthigani, tiguo? Mũthigani. Spine. Spy. Haya. No wĩ bũrũri ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega mũno thĩinĩ wa gũthigana? Israel. Inanya kiuga Israel. Nĩtũkũria Gideon atwĩkĩre Google search the best country with the best spies. No ũngĩ ũkũheana bũrũri ũngĩ. Nĩ bũrũri ũrĩkũ? Ndaigua baba Zabro na kiuga ũndũ. Scotland. Okay, auga Scotland. Nĩ bũrũri ũrĩkũ ũrĩ andũ athigani arĩa oge biũ thĩinĩ wa thĩ ĩno? China. Anga Chaplain nĩ mũhiũ no nĩ tũkũmenya. Auga China. Tugaga you are hot when you are close to the... But you never know. Wo ũngĩciria nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩ? Kwĩhoka kwĩna mũndũ ũkuga Russia. Ng'ang'a. Nĩ bũrũri ũrĩkũ? Russia. Aya. Kenya? Oh, Russia used to be second from Scotland. Kenya. Oh, wow. Wow. I didn't know. Kenya. Gideon. Which country has the best spies in the world? US, Israel, United Kingdom. All right. Netoko believe todo ne make a research na makarealize ati nĩ kũrĩ mabũrũri makoragwo mekĩrĩire kana makeĩkĩra kĩo thĩinĩ wa wĩra wa gũthigana thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa gũthigana, or being a spy. Tondũ rĩrĩa ndĩreciragia na ngoria Ngai ũrenda njĩre andũ aku atĩa, arandwarire back to ciana cia Israel. Na arandehe ndari 14. Eke twanjĩrĩrie nyina nyaki reke ngũhe kameme. Ndari 13 nĩ karũgano karaya eke twanjĩrĩrie ndari 13 kamũhari ka 25. Numbers 13:25.
Tukwanjĩrĩria hau tũgũthiĩ tũthiĩte nginya tũingĩre 14 but twanjĩrĩrie 25. Ndari 13 twanjĩrĩrie mũhari wa 25. Magĩcoka moimĩte gũthigana bũrũri ũcio manina matukũ 40. Magĩgĩkinya kwĩ Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadesh werũ-inĩ wa Parani. Nao magĩcokeria Musa na Harũni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro wa ũrĩa monete. Magĩkĩmonia maciaro macio ma bũrũri ũcio. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩ twakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ. Amba ũrũgamĩrĩre hau. Haya, wĩra wa mũthigani akoragwo atũmĩtwo nĩ andũ. A group of people magacokanĩrĩra makauga tũgũtũma mũndũ ũyũ as a spy into this territory. Aya marĩ athigani na matũmĩtwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa Israel, Harũni na Musa, nĩo maikarĩte thĩ makauga thiĩi tondũ nĩ twĩrĩirwo bũrũri, mũthiĩ mũgathigane. Na ikinya ũndũ wa mbere, to know whether you are spy, no mũhaka ũhote gũthiĩ kũrĩa ũratũmwo. No mũhaka wĩtĩkĩre. So haha nĩ maruta wĩra wa mbere mauga atĩrĩrĩ, nĩ twathire kũrĩa twatũmi. Haya, rĩu nĩ kũheana maraheana, tondũ mũthigani no mũhaka atue itua nĩ egũthiĩ. Acoke athiĩ arute wĩra ũrĩa kũheo kana mataro marĩa ahetwo nĩ andũ arĩa mamũtũmĩte. Haya, Njokere 27. Magĩkĩmũhe ũhoro makiuga atĩrĩ, nĩ twakinyire bũrũri ũcio watũtũmire, na ti-itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ, namo maya nĩmo maciaro maguo. No rĩrĩ, andũ arĩa matũũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno, na matũũra mao mairigĩtwo na hinya na nĩ manene mũno, ona ningĩ nĩ tuonire ciana cia Anaki kuo. 29. Amaleki matũũraga bũrũri wa mwena wa Guthini, ona Ahiti na Ajebusi na Amori matũũraga irĩma-inĩ, nao Akanani matũũraga rũgĩkĩ-inĩ rwa iria, ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jorodani. Haya, rũgamĩre hau. Haya, macokia ũhoro. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa ũthigani nĩ gũkoragwo na 2 different kinds of spies. 2 different kinds of. Haya, na nĩ tũkũmona haha tondũ matũmwo mathiĩ magathigane bũrũri na macoke marute wĩra ũrĩa merĩtwo. Mathiĩ marore macoke na ndĩtwĩrwo nĩ mathire na makiuga kũu kwĩna bũthi mũingĩ, kwĩna ũkĩ, kwĩna macoka mauga atĩrĩ, na kwĩna ma giants, kwĩna mandũ manene, andũ anene. Koguo nĩ tũkuona tondũ nĩ haha nĩho tũkũ-introduce into 2 different kinds of spies. Haya, wone kana nĩ ũkũmona thate. Thate ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa, akiuga atĩrĩ, rekei twambate o rĩu, tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio, nĩ gũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga gũtooria. Haya, Kalebu nĩ twa introduce ũkũyũ. Kalebu. Arĩa angĩ mokire mauga kwĩna andũ anene, kwĩna maũndũ mega, no tũtingĩhota tondũ bũrũri ũcio nĩ mũrũthigicĩrie nĩkĩ? Nĩ thũ nyingĩ. Kalebu auga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai mwĩhotorei tũthiĩ, tũtingĩaga gwĩka atĩa? Gũtooria. Haya, 31. No rĩrĩ, andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ, aca, tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio, nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya. Magĩgĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ, makiuga atĩrĩ,
Bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana rĩ, nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ, na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ meciũga ndaya mũno. Ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ, ariũ a Anaki, a kĩruka kĩa Anefili, na ithuĩ tũkĩona ithuĩ ene, twĩonaga tũhana o ta ndahi, onao magĩtuona rĩ, ũguo noguo monaga tũtariĩ. Haya. Haya, makiona andũ mahana marimũ, Anaki, nao makiona mahana ta kĩ? Ta ndari. Na ũrĩa meyonire, ndahi, makiona ta ndahi, mean like a grasshopper. Koguo ũrĩa meyonire, nĩguo arĩa mamonire. Nĩũranyita? Ũrĩa arĩa mathiĩte gũthigana ũrĩa meyonire, when they were put against the giants carried the testimony. Nĩ kuga atĩa? Atĩ mangĩekuire ta marimũ, onao mangĩamonire ta kĩ? Even though they were small, like grasshoppers. Meaning, mentality, kana meciria, ma athigani, ne very crucial. Ne very crucial, though it determines the outcome. Meciria ma mũndũ ũtũmĩtwo gũthigana, ne very important. Tondũ ũrĩa mũndũ ũcio egwĩciria, nĩguo outcome ĩgũka. Rĩu tondũ nĩ twagweterwo US na Israel are the best. America na Israel, andũ matũraga magĩka atĩa? Makĩarĩrĩria ũhoro wa kĩ? Israel, na tũkarĩrĩria ũhoro wa kĩ? America. Tũkauga kũrĩa America ĩrorete, nĩkuo thĩ yothe. Rĩrĩa mbara yaumĩra Israel, twĩkaga atĩa? Everything pauses. So who is running? Who is running the world? Because they have the best word. Menako, mehithĩte kũ? Tondũ na gũkũ marĩ o kuo. Andũ maumĩte bũrũri wa Israel, magatũmwo kũ? Gũkũ. China, tweciragia nĩo ogĩ mũno, no nĩ manyitagwo mũno. Athigani ao mati-succeedagi mũno. Nĩ manyitagwo. America nĩ madiscoverga. Rĩu twenderee 14. Tũingĩra 14 nao, kamũhari ka mbere. 14 mũhari wa mbere. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene, andũ makĩrĩra ũtukũ ũcio. Nĩ ũndũ wa ndeto ĩrĩa yareherwo nĩ andũ arĩa maka gũthigana na makanja ũrĩa Kalebu auga kĩrĩndĩ gĩothe gĩa bũrũri wa Israel kĩanjĩrĩria kũrĩra na gũkaya. Ũtukũ ũcio wothe, nacio igĩrĩ, nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Harũni, kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩkĩmera atĩrĩ, narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire bũrũri wa Misiri, kana narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire gũkũ werũ-inĩ ũyũ. Ningĩ-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma Jehova atũtware bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora? Haya, rĩu nĩmanjĩra kũrania ciũria. I think no tũrũgamĩre hau, but wainũka mũciĩ, endelea na karũgano kau, tondũ nĩngũthiĩ ngĩhutagia haha na harĩa. But andũ aya a Israel marĩra, macoka manjĩrĩria kwĩrira. Manjĩrĩria kuga ona kaba tũngĩrakuĩrĩire kũ? Kũrĩa njĩra-inĩ, kaba ona tũtangĩaumire kũ? Misiri, kaba tũngĩaikarire o kũu. Na ũmenye wendi wao magĩtũma andũ mathiĩ magathigane, nĩ atĩ nĩ marĩ na wendo wa kuma. Nĩkĩo matũmĩte andũ mathiĩ makamenyekana kwĩna kũndũ kũngĩ kwegega. Ti atĩ nĩ marĩ na kwĩrirĩria gwa gũikara thĩinĩ wa Misiri.
Na rĩrĩa marĩ werũ-inĩ, ti atĩ nĩ makenaga me werũ-inĩ. Nĩ mageragĩra maũndũ maritũ, na nĩ maikaraga makĩũragia werũ ũyũ ũgathirĩra ha. No tondũ nĩ mathiĩ na maheo ndeto, nĩ arĩa mathiĩte gũthigana, mentality, meciria ma andũ magĩcenjio, makiuga rĩu eke kaba tũcoke kũ? Kũrĩa twarĩ na bata wa kuma. Kaba tũcoke. We wĩta mũthigani nĩ ũdeterminaga the cause of the people. Na Ngai aranjĩraga atĩrĩ, akanjĩra o mũndũ, tondũ ndĩreciragia Daudi augire atĩrĩ, what is man that you are mindful of him? Mũndũ karĩ kĩ atĩ we nĩ ũrĩ bata thĩinĩ wa mũndũ. Na tũrorania na Ngai aranjĩra atĩrĩ, mũndũ nĩ arĩ bata mũno, tondũ meciria ma mũndũ nĩmo marehaga ituĩro kana maũndũ, outcomes here in the world. Aranjĩra atĩrĩrĩ, ĩra ciana ciakwa nĩ kũmahe ndĩmahete wĩra wa gũthigana. Ndĩramũria, ũmahete wĩra wa gũthigana kũ? Aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ahika akoragwo akĩingĩra ũthigani. Ũthigani wa kĩ? Wa kĩhiko, wa kũrera ciana, wa ũreri. Aranjĩra atĩrĩrĩ, na mangĩaga gũthigana wega thĩinĩ wa harĩa ndĩmatũmĩte mathigane, nĩo mahĩngĩcaga andũ arĩa angĩ. Aranjĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa akũhe meciria ma kũhingũra biacara arakũhe wĩra wa gũthigana thĩinĩ wa biacara. Na rĩrĩa wathiĩ gũthigana, wera andũ angĩ waka wamera, niĩ ona biacara citirutaga wĩra. Ona kaba itaingĩingĩrire biacara, ingĩamenyaga nĩ ngĩethire wĩra wa thirikari. Ingĩamenyaga ingĩathire wĩra wa nursing. Na ndũĩ atĩ kũrĩ ũtũmĩtwo ũgathigane. Na ndeto ĩrĩa ũgũtũrehera nĩyo bring an outcome in our lives. Amwe aitũ twatũmirwo gũkũ gũthigana bũrũri ũyũ. Amen. Na ndeto ĩrĩa tũtũmanaga kana ĩrĩa tugaga nĩ tofauti na ũrĩa Ngai endete. Ndũĩ kũrĩ andũ maugaga bũrũri ũyũ wa Amerika na me gũkũ ti bũrũri mwega. Niĩ ona ndingĩra mũndũ oke bũrũri ũyũ wa Amerika. Na wĩ gũkũ. Na ndũngĩenda mũndũ oke bũrũri ũyũ wa Amerika. Haya, eke tũcinacine mũndũ ũngĩ. Watũmirwo bengi ĩyo ũgathigane. Na wĩra waku wĩ kũu thĩinĩ nĩ kuga niĩ ona ndingĩiga mbeca ciakwa thĩinĩ wa bengi teno. Ĩyo bengi ti ya andũ, nĩ yaũ? Kũrĩ andũ mahikĩte. Na rĩrĩa andũ marenda kũhika, mameraga we tũkahang'ania. Atĩ ũrenda kũhika. Niĩ ndingĩhika. Na wĩ mũhiku. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũĩ wĩ mũhiku. He mũirĩtu okire akĩnjĩra, ng'ani aranyitĩte guoko aranjĩra, nĩ kũhika ũrenda kũhika? We nĩũĩ kĩhiko ũrĩa kĩhana? Na nĩ mũhiku. No ndeto ĩrĩa araheana ti ndeto ya mũndũ ũthiĩte gũthigana.
ta wĩcirie ciugo iria ũkuĩte nĩ cia mũndũ ũthiĩte gũthigana na mũndũ ũcio one he mũhotani kana njorua mũndũ gwĩka atĩa gũthigana wega. And then he mũndũ nĩ arĩ na title ya mũthigani, nĩ arĩ the title of a spy, but we akuaga ndeto njũru all the time. Gũtirĩ hĩndĩ agakũhe ũhoro mwega. Na andũ aya tũikaranagia nao gatagatĩ-inĩ tũrĩ tuko mchanganyiko. Amwe nĩ gũthigana marathigana, no ũmwe agakua ũhoro mwega, ũngĩ agakua ũhoro. Ũmwe nĩ mũhotani, no ũmwe nĩ mũndũ mũtorie. Ake ndĩmuonie mũndũ mũtorie ũrĩa aragia. Hingũra rwĩmbo rwa Suleiman. Ngai nĩ mũũgĩ na nĩ amenyaga agĩtwĩra Caleb augire Ngai ndangĩtwĩra tũthiĩ atekũmenya atĩ tũrĩ atoria. Israel ndĩngĩtũma spies ciao around the world ĩtekũmenya atĩ nĩ bũrũri ũtoretie. US ndĩngĩ-invest into spies ĩtekũmenya atĩ nĩ bũrũri wĩna ũhotani. Amen? Aya. Rwĩmbo rwa Suleiman, Songs of Solomon 6:5. Ũyũ nĩ mwendwa wa Suleiman, mũndũ wendetwo nĩ mũthamaki na agacagũrwo gatagatĩ-inĩ ga atumia na airĩtu aingĩ. Na ũũ nĩguo aragia. Tũthome na Gĩthũngũ kana tũthome na Gĩkũyũ? Ina nyeki. Haya, thoma na Gĩkũyũ. Raiga atĩrĩrĩ 6:5. Hũgũra maitho ũtige kũndora. Hũgũra maitho ũtige kũndora. Kũndora. Ũyũ nĩ mũtumia ũcagũrĩtwo nĩ mũthamaki na aramwĩra atĩrĩrĩ, hũgũra maitho ũtige kũndora. Tondũ ndĩ mũndũ mũtorie. Aya, endelea. Amurĩ nĩ kũhota mekũhota. Amu nĩ kũhota mekũhota. Gĩthũngũ kiugĩte differently. Gĩthũngũ kĩrauga atĩa? For they have overcome me. Turn your face away from me, for I am a person who has already been overcome. I don't consider myself beautiful. I don't consider myself to be worthy of to be a wife to the king. Garũrũka. Rĩu we mũthuri wa mũtumia ũhana ũũ ũngĩka atĩa? Na tiga ũguo athiĩ na mbere anjĩrĩria kũgana mũthamaki. Amwĩra njuĩrĩ ciaku cihana ũũ. Anjĩrĩria kũmwĩka atĩa? Nowe mwenyewe nĩethũrĩte. Na akamwĩra hũgũra, turn your face away from me. But you are very handsome. Ũgwĩciria mũthuri ũcio eciririe atĩa? Ona aganwo kana ainĩrwo wega ũrĩa mũthaka angĩkorwo mũtumia wake ndareyona mũthaka ũgwĩciria mũthuri ũcio no ecirie nĩ mũthaka? Kana no etĩkie ciugo iria mũtumia ũcio amwĩra? Ndangĩtĩkia. Tiguo? Thĩinĩ wa thĩ ĩno
maundu nĩ marĩtũikaragira kana makahana ta marenda gũtũikarĩra. No ndĩrenda twĩririkanie atĩrĩrĩ, that we ũtũmĩtwo thĩinĩ wa kĩhiko kĩu, kana we ũtũmĩtwo thĩinĩ wa wĩra ũcio, kana we ũtũmĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ndũgetĩkĩre maũndũ magwĩke atĩa? Magwĩ? Tondũ ũrĩa wagũtũmire, ũrĩa wonire nĩ wega nĩ kaba andũ mahikanagie, ndangĩaugire andũ mahikanagie angĩkorwo gũtiarĩ na kĩ? Na ũhotani. Tiguo? Kana ũrĩa wonire na nĩ tũĩ nĩ Ngai, onire nĩ wega andũ magĩe ciana. Tiguo? Otherwise ndangĩerire Adamu na Hawa thiĩ mwĩke atĩa? Mũgĩe ciana, thiĩ mũciarane. No tondũ nĩaugire thiĩ mũciarane, nĩamenyaga atĩ thĩinĩ wa ũreri, even though it might be hard, that kwĩna kĩ? Kwĩna ũhotani. No we ruta wĩra waku wa gũthigana wega. Na make sure atĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa wakua ndĩgũthiĩ ĩgĩcangacangaga andũ. Tondũ mũirĩtu rĩrĩa atua itua kũhika, ũcoke ũmwĩre kĩhiko nĩ moto. Mũndũ anjagĩrĩria gwĩka atĩa? Kũgĩa naguo? Na ũmenye maandĩko matwĩrĩte mũtikagĩe guoya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa warehe nĩ ya kũrehe ũngano kana kũrehe hinya thĩinĩ wa mũndũ, kana nĩ ya kũmwĩkĩra guoya. Na tondũ no tuge we ũthiganĩte bũrũri ũyũ ũkauga bũrũri ũyũ ti mwega ĩ. Nĩkĩ kũrĩ andũ maugaga bũrũri ũyũ nĩ mwega? Nĩkĩ we ndũmĩrĩri yaku ndĩraringana na andũ angĩ? Tuthiĩ Johana, 1 John 5:4. 1 John ndĩmuonie tuthiĩ 2 Peter. 2 Peter 2:19. 2 Peter 2:19. Petero wa kerĩ chapter 2 19. Aya nĩ andũ kiugo kĩa Ngai kĩrenda gũtuonereria. Tondũ aya nĩ andũ matarĩ na liberty in what God has called them gũthigana. Aya andũ maragia ũũ. 19. Nyina nyeki nĩwakinya hau. Kũrĩ andũ meraga andũ nĩ mekũrutwo kĩ? Ũkombo-inĩ, no enyewe meki. Haya. 19 rĩga atĩrĩ Petero wa mbere 2. Amu ũndũ ũyũ nĩguo wĩ ngatho, atĩ mũndũ akiragĩrĩrie maũndũ ma kũmũiguithia kĩeha. 2 Peter 2:19. Okay. Okay, Petero wa kerĩ 19 rĩga atĩrĩrĩ 2. Magakĩmeragĩra atĩ nĩ mekũrutwo ũkombo-inĩ, nao ene no matũire marĩ ngombo cia ũhoro wa kũbutha. Amu rĩ, ũndũ ũrĩa mũndũ atoretio nĩguo nĩ atuĩkaga ngombo ya ũndũ ũcio ũmũtoretie. Haya. Ti niĩ ndauga, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩauga atĩ mũndũ ũtoretio nĩ ũndũ atuĩkaga ngombo yake ya ũndũ ũcio. Na nĩkĩo tũkĩaria no ũmenye mũndũ ũtuĩkĩte kĩ? Ngombo.
Mũndũ atoretio nĩ ũndũ atuĩkaga ngombo yaguo. Na nĩ wega mũno ũmenye, ta mũthigani ũmenye kana nĩ ũtoretio nĩ ũndũ kana we wĩ mũtoria. Tondũ rĩrĩa ũrarĩria andũ nĩ makoragwo makĩmenya testimony yaku ũrĩa ĩrauga. We wahota gwĩciria no maũndũ ũrera, na nĩguo tũmenyerete o kwaria o ũguo. But as you talk, you're giving a testimony. You are telling us nĩkĩ gĩkuohete. Koguo ũrĩa ũkwarĩrĩria kĩhiko noguo tũmenyaga kĩ? Ũrĩa ũtore? Kana wĩ mũto? Because the mindset, the mind determines the outcome. The mindset determines the outcome. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩaria ndeto ta mũtoria na wage gwĩka atĩa? Gũtoria. Tondũ wĩtĩkio ũrutaga wĩra na ũrĩa mũndũ aragia. Aya. Hau hangĩ ngugĩte ha? Johana. 1 John 5:4. Tondũ ithuĩ tũrĩ, ĩno nĩ ya gũtwĩkĩra hinya, tondũ niĩ nawe tũrĩ athigani thĩinĩ wa Jesu Kristo. Na nĩ wega kũmenya ũrĩa Kalebu augire harĩa kĩambĩrĩria, auga atĩ Ngai ndangĩtũtwara atekũmenya tũrĩ kĩ? Nĩ tũrĩ atoria. Haya, Johana wa mbere 5:4. Karoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Haya. Nĩ waigua? Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo thĩinĩ wa Kristo nĩ kĩ? Nĩ kĩ? Nĩ gĩtoretie, or you are an overcomer, if I can use another English word. Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe, if you have been born of Christ, wĩ mũto? Ndũrĩ wa gũto? Ndũrĩ wa gũtorio, wĩ mũtoria. But harĩa ũtũmĩtwo ũgathigane. Nĩ mũrimũ wa cukari ũrerirwo atĩ nĩ wa discover thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Haya. Ũkauga atĩa? Nĩ gũtũmwo ndatũmwo ngathigane kĩ? Mũrimũ wa cukari. Ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, that ũrĩa ũrĩonaga ũndũ nĩ ũrĩ gũteithagia mũno. Tondũ watũmwo handũ kana Ngai atũma ũthiĩ wĩingĩre handũ, arenda we ũkue kĩ? Ũhoro mwega. Kua ngumo njega. Waingĩra hau, ndũgatuĩke nĩ watorio nĩ kĩ? Nĩ mũrimũ wa cukari. Ingĩra hau, ũcoke ũthiĩ kwĩ Ngai ũmũrie, tondũ rĩu ndĩraingĩra bũrũri ũyũ ndĩrawona ũhana ũũ. Na niĩ nyonia tondũ ndĩ mũtoria thĩinĩ waku, nyonia ũrĩa gũtoria. Tondũ angĩkorwo we wĩ mũtoria thĩinĩ wa Ngai, na rĩu ndĩrenda kwarĩria arĩa me thĩinĩ wa Kristo, angĩkorwo nama atĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wake nĩ agũtwĩte mũtoria, then wagetonya hau thĩinĩ, you better overcome. You better? Life or death, you better overcome. Kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo, tũthome rĩngĩ, atĩ nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ,
naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia witũ, that our faith ĩnyitanagĩra hamwe na harĩa twekora, so that we can overcome. Na nĩkĩo Jesũ augire agĩthiĩ gũkua amerire, take heart, I have overcome the world. Ndangĩatũtigĩire ngumo ĩyo angĩkorwo ndahotanĩte. No rĩmwe tũtikoragwo tũkĩmenya ũrĩa tũhana. Ke tũrĩkĩrie na kũguũrĩrio 21. Tondũ gũthigana gwaku in its perfection, gũkinyanĩra gwaku thĩinĩ wa gũthigana harĩa Ngai akũigĩte, is a testimony to the rest of the world, not just to you. Tondũ rĩrĩa Ngai akũroraga, ndonaga mũndũ, onaga mabũrũri. Onaga kĩ? Mũndũ wothe ũhonokete akoragwo arũgamĩrĩire mabũrũri. God does not consider you as an individual, he considers you as a nation. Na ũrĩa wa behave, noguo outcome ĩtuĩkaga. 21, I think, no twanjĩrĩrie 6. Kũguũrĩrio 21, twanjĩrĩrie 6. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Niĩ nĩ niĩ Alpha ona Omega. Haya, nĩ Ngai ũrarĩria Johana. Akamwĩra maũndũ macio mothe nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka. Na nĩ wega wakinya mũciĩ ũthiĩ ũthome maũndũ marĩa marĩkĩtie gwĩkĩka, because sometimes rĩrĩa twathoma ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio twĩciragia maũndũ macio atĩ matirĩ meka atĩa makinyanĩra. Na arutani aingĩ nĩ mahĩngĩcĩte andũ mageciria ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ maũndũ marĩa mageka atĩa magoka. No Ngai arasil ũhoro ũyũ akauga, I am the Alpha, I am the beginning and the end. Na maũndũ macio me hau mbere nĩ mekĩte atĩa? Nĩ maikĩkĩte. Haya, Kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro, ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ ma gĩthima kĩa maĩ marĩa me muoyo, ndĩmũhe tũhũ. Ũrĩa ũtooranĩtie niwe ũkagaya maũndũ macio. Haya, ũrĩa ũtooranĩtie niwe ũkagaya maũndũ kĩ? Gũtirĩ mũndũ ũtaheagwo wĩra wa kũhotana nĩgetha ũheo rĩtwa rĩa mũtoria. Thĩinĩ wa the kingdom of God, gũtirĩ mũndũ wĩtagwo a son of God atatoretie. Nĩ ũranyita? Na gũtirĩ mũndũ ũtuĩkaga wa kũgaya maũndũ ma Ngai atatoretie. Prerequisite. Gũkũ maciĩtaga prerequisites. Atĩ no mũhaka ũnyite kana ũgĩe na kĩrathi gĩkĩ ũtarĩ ũraya kĩu kĩ? No mũhaka ũtorie nĩgetha ũtuĩke mũgai. Ndũngĩtuĩka mũgai ũtatuĩkĩte mũtoria. Na ũrĩa ũrenda kũgaya maũndũ ma Ngai, noguo no mũhaka wĩheane kũrĩ maũndũ maritũ nĩgetha nawe ũgaĩrwo kĩ? Maũndũ ma goro. Nĩ mũranyita? Atĩ ũngĩenda kũgaya maũndũ maingĩ ma Ngai, no mũhaka wĩheane na wĩheane kũrĩ maũndũ maritũ marabatara ũtoria, so you can be a partaker of the inheritance of God. Tondũ ciĩranĩro
nĩ ciheanĩtwo. Nayo ya na amen ĩ kanua-inĩ gaku. Ya, yes, and amen is in your mouth. And what does that look like? I see the promise, but I have to say yes and amen to the burdens and the things that are weighing me down. Nĩgetha he okay. The promise. Nĩ mũrona? Haya, tũkĩenderea. Auga ũrĩa mũnyotu nĩ ngũmũhe maĩ ma muoyo. Kenyajerie mũgwanja nĩgetha thiĩ. Ũrĩa ũtoranĩtie nĩwe ũkagaya maũndũ macio, na niĩ nĩngatuĩka Ngai wake. Rũgamĩra hau. Haya, nĩ ũrenda Ngai atuĩke nĩ Ngai waku? Nĩ ũrenda kũgĩa igweta andũ maugage atĩ Ngai wa Alice? Nĩ ũrenda? Angĩkorwo nĩ ũrenda, no mũhaka ũtorie. Na nĩkĩo Paulo oigire atĩ ndaimono iria ciaugire atĩ Jesu nĩ tũmũĩ. Tondũ Jesu nĩ atore, Paulo nĩ tũmũĩ. Tondũ Paulo nĩ atore, no ka inyuĩ tũtimũĩ. Twarora record, gũtirĩ kĩndũ kĩrauga nĩ ũtoretie. Twarora record, we no kwaria waragia. No tũtingiuga he kĩndũ ũtoretie. Ndaimono have a witness. Nĩ mũranjigua? Daimono, demons have testimonies about us. Na nĩ cithiaga cikiugaga, ũyũ nĩ tũĩ nĩ atore, no ũyũ no kwariara, no kanua ahũraga. Kuma rĩrĩa aingĩrire kĩhiko-inĩ, mĩaka 40, atũraga ekaga atĩa? Ahũraga kanua. Gũtirĩ ũndũ atore. Na arata Mwathani, ti mĩaka. Ti mĩaka. No ũkorwo ũhikĩte mĩaka mĩingĩ, no kanua gaku, testimony yaku is bad. Gũtirĩ kĩndũ ũtore. Na rĩmwe nĩ twĩhĩngĩcaga, tũgeka Jubilee, tũgeka yo ĩngĩ nĩ ya mĩaka igana. Golden. Yeah? I have attended a lot of them. Na ũrĩa mũndũ araheana testimony, nĩ ũkũmenya. Nĩ ũkũmenya kana nĩ gũtoria atoretie, kana no namba ciakinyanĩra. Wa mbere, ũtoranie nĩwe ũkagaya. Ũtarĩ gũtoria ndũngĩgaya. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo na igweta atĩ Ngai augage ũcio nĩ wakwa, niĩ ndĩ Ngai wa ng'ania, wĩheane kĩ? To trials and tribulation, and take them well. Take them well. Nĩngatuĩka Ngai wake, nake atuĩke mũrũ wakwa. Meaning, no ũtũre wĩ mwana. No ũtũre wĩ kĩ? No ũciarwo thĩinĩ wa family ya Ngai, no ũtũre wĩ mwana na ndũkanatuĩke mũrũ. A son. Na nĩkĩo Johana, ibuku rĩa Johana wa mbere, Johana uga ndĩramwandĩkĩra inyuĩ twana kũmũririkania atĩ nĩ mũtore. A son does not need to be reminded that he is an overcomer. Mũrũ
ndarĩ na bata wa kũririkanio atĩ nĩ mũhotani. No kana kena bata wa gũkaririkania atĩ Ngai nĩ ahotane. Koguo thĩinĩ wa thabarĩ yaku na Ngai nĩ wega na nĩ kaba ũkinye handũ ũtagabatara mũndũ oke agũkũmĩrĩrie akwĩre atĩrĩrĩ ndũkamake wĩ mũhota. Nĩ kaba ndũkanagĩe na mũndũ wa gũka gũkũmĩrĩria tondũ that means you have overcome. Ndĩrenda twĩ challenge tondũ rĩmwe nĩ tũiguaga nĩ tũrabatara mũndũ wa gũka gũtũmĩrĩria, but nĩ harĩ handũ mũndũ akinyaga watuĩka mũrũ wa Ngai ũkayũmĩre. Yani you have already overcome. Arĩithia ng'ondu shepherds no ũthiaga kũmomĩrĩria. Nĩ kwĩyũmĩrĩria. Nĩ kwĩyũmĩrĩria tondũ nĩ ũtuĩkĩte mũrũ na we ũkagĩa na ũgĩ wa gũthiĩ kũmĩrĩria twana tũngĩ. Koguo no wega na nĩ kaba ũkinye we nĩ ũkinyaga wa kũmĩrĩria wa mbere. Waigua nĩ gwakuo wewe wambe wa gũthiĩ kũmeka atĩa? Ĩni. Waigua nĩ kwagĩa mwana ũgakorwo wĩ wa mbere wa gũthiĩ gwĩka atĩa? Kũmũmĩrĩria na kũmahiũhĩria. Tondũ we nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũtoretie. Koguo ndwagĩrĩirwo kũnoga. Angĩkorwo wĩ mũtoria ndwagĩrĩirwo kũnoga. Wona andũ makĩgiĩka na ciana ũkanjĩra mamambi ndũrehere kana kau tondũ nĩ ndore. Mũndũ mũtoria nĩ akenagĩra rĩrĩa angĩ mararera na nĩ akoragwo akĩmateithia. Ndakoragwo akiuga niĩ ndarerire ũcio nĩ thĩna wanyu. Tondũ harĩa chaplain arĩ rĩu nĩ gũthigana arathigana ũhoro wa empty nester. Tiguo? Ndarĩ aramenya biũ tondũ Obadiah arĩ omũ. No angĩarĩria nyina wa Zabron we ena testimony tondũ makoretwo mena Mr. Mwangi marĩ o erĩ. Harĩa Ngai agũtũmĩte nĩ gũthigana ũrathiga na ũthigane wega ũgĩcokagĩrĩra kwĩ Ngai nĩgetha ũkorwo wĩna ngumo njega ũngĩhe andũ angĩ. Tiguo? Ũhoro ũyũ wa Gen Z nĩ gũthigana tũrathiga na ũrĩa tũkũaria nĩwe kũheana kĩ na ũrĩa tũkũact. Tondũ niĩ ndĩrona andũ maingĩrĩte gũkũ makauga pastor no mũhaka tũhoere kĩ Gen Z. Thank God mama Wanyaki nĩ atũtongoria mahoya-inĩ ũmũthĩ. No angĩkorwo nĩ ũhoro mũritũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna andũ kĩ gũkũ makĩhoya. Tiguo? Tũtige tu kwĩrorera news-inĩ na kũwarĩrĩria. Tũthigane ũhoro ũyũ wega nĩgetha arĩa marabatara ndũmĩrĩri manyite ndũmĩrĩri ĩrĩa kĩ njega. O harĩa wĩigĩtwo wĩ mũthiga, how are you spying? What kind of a spy are you? He mũtumia arokire aranjĩra no tũrũgame, aranjĩra atĩrĩrĩ, ndieciragia nĩ ngakinya haha atĩ aciari akwa matuĩke nĩo marabatara. Na nĩ ũndũ aciari ake nĩ maramũbatara gũthiĩ thabarĩ na nĩ akũrũ.
Ndĩramwĩra ndĩ haha nĩ thiganĩte kĩ bũrũri ũcio na wĩ mũhotani eke hoe nawe tondũ Ngai nĩ egũkũhe kĩ hinya ũtorie ũhote kũmathigana wega kana kũmatungata wega matukũ-inĩ macio mao makĩ ma mũthia-inĩ. Na rĩu nĩ ndĩramenya thĩinĩ wa ngoro yaku na thĩinĩ wa meciria maku nĩ wonete kũrĩa guothe Ngai agũtũmĩte ũgĩthigana na harĩa ũthiĩte ũkĩaragia kĩ ũrĩa gũtagĩrĩ na harĩa ũthiĩte ũkĩaragia wega. No rĩu ndĩrenda tũcenjie kuma haha tũikare tũkĩmenyaga atĩ tũrĩa ndĩmũringĩrĩngĩ ĩtagwo put the nail again. Kũrĩ andũ maugaga niĩ Birmingham itũra rĩu niĩ ndingĩikara andũ a kũu niĩ ndimahotaga na wĩkũ wĩkũ wĩ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩkũ o rĩrĩ angĩ makauga laborers kanitha ũcio niĩ ndĩrona ndingĩwĩingĩra na wĩkũ wĩ gũkũ thigana wega na kĩrĩa ũtarona gĩkĩega thĩinĩ wa itũra thĩinĩ wa kambuni thĩinĩ nyitanĩra hamwe na Ngai ũmwĩre ũhoro ũyũ ndũrangenia ũreria ũyũ ti mwega ciana ici nĩ cirangia kĩ and then stay on it take it as a project uge ũhoro ũyũ ndũrangenia kĩhiko gĩkĩ gĩtirangenia kana gĩtikoretwo gĩkĩngenia nyitanĩra hamwe na Ngai ũkĩra rũcinĩ thaa thita cia ũtukũ hoya ithaa igima hoya mathaa merĩ tua ũndũ ũcio very serious tondũ nĩ gũthigana ũtũmĩtwo wĩke atĩa ũthigane nĩgetha ũgatuĩka mũndũ wa kũheana ndũmĩrĩri njega. Do your homework. Spies do homework and they do it very well. Andũ acio makĩheana ndũmĩrĩri maugire on the mountains, on the east, on the north, in the valleys, they had every details ya harĩa thũ cirĩ tiguo tũrũgamei. Ndĩrenda twoe moko na igũrũ na ũmũthĩ nĩ twahoera ciana na angĩkorwo wĩ mwana wa mũndũ na nĩ ũraigua nĩ ũrabatara ihoya ũka haha mbere. Angĩkorwo wĩna ciana na nĩ cikoretwo cigĩkũgia ũka haha kana tũcũcũ. Angĩkorwo wĩna ciana thĩinĩ wa mũciĩ waku kana mwana ũkoretwo ũkĩrĩrĩra ũka haha mbere. Hena mũndũ tondũ ũguo nyina wa nyeki ahoire Ngai ena wendo wa kũhatũra ciana. Angĩkorwo wĩna ciana ũrenda gwĩtĩkia no kũnyitanĩra ndĩrenda tũnyitanĩre moko hamwe na kanitha wa Ngai. We gonna believe for these children. Angĩkorwo hena mwana ũkoretwo agĩtũma andũ marĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. It doesn't matter. For some of us, it's our neighbor's children. For some of us, it's our own children or our sister's children. Amen? Angĩkorwo hena ciana cikoretwo cikĩrehe kĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu ũkai tũrũgame haha. Kanitha wa Mwathani, I want you to stretch your hands out towards them. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho na twakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai. Mwathani nĩtwaririkana ciana iria ciothe ciĩ represented by these people that are standing up here, O God Almighty. Twatũma ndũmĩrĩri yaku thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa ciana ici cirĩ Ngai
na nĩ twetia Ngai ciana ici mĩoyo yao ndĩgatuĩke ya gũthirĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamakava na thakame ya Jesũ Kristo na twaria thayũ na wega wa meciria thĩinĩ wa ciana ici ciothe Ngai. Twagarũrĩra mĩtũrĩre yao kuma ũmũthĩ na twaria atĩ ciana ici nĩ ciana ciĩna a change in the name of Jesus. Mwathani Ngai, harĩa hothe ũtũtũmĩte ta ndungata ciaku gũthigana maũndũ Ngai, nĩ twahoya Ngai ũtũhe the heart of a warrior, the heart of a people arĩa matoretie, those who have overcome, O God Almighty. And my Father and my God, we will live and believe and talk like people who have overcome in the name of Jesus. Mwathani twagũcokeria ngatho na twakwambararia na twakũnenehia na tuga we wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. We declare freedom and liberty in those children's lives. Na kwagĩa na miracle ũke ũtũhe testimony ya ũrĩa Ngai ekĩte. Mwathani amũrathime na amwĩke wega. Amen. He mũndũ ũrainũka Kenya? Hatirĩ. Ithuothe twĩ gũkũ. Amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Amen.